Tigiti ndagĩka igĩrĩ nĩ ndĩrakũrorera thaa. Ori. Ngai. He ũndũ Aya, gĩgũkinya. rĩu tũ nengereria kĩheo kĩu kĩna hau ũguo. Oh, glory be to Tũcoke Jehovah. rĩu tũthiĩ ũhoro-inĩ ũcio ũngĩ. Thank you, my father. Ũmũthĩ hetwo iheo, heirwo matumbĩ, cai ma wa gũkũma. Oh, thank you, I receive. Acha nikuwe ile background music. Tin, tin, tin. Oh, nice. Oh, it's a shoe. Wow. It's a beautiful shoe. Haya. No urehire mena marũa. Wow, it's a very beautiful shoe. Na amenya my number 6. How? I put on 39. Haya, niki gathemba kĩu? Nĩkĩ aretĩka? Imagine, asante. Thank you, mami, for holding my hand. Oh my God. Oi. Niĩ mama. Arora kĩ- Mwana ũcio nĩ ahinyĩrĩria. I'm showing me there's more. Nĩ njorua ya kothi. Icio ciakwa nĩ very expensive. Hĩ, ta thoma. Mũndũ wa Ngai nĩ ũgĩkire. Oi. Oi, mwana. Nĩ mbeca cia smart one. Agũthomere. Ndara gũkĩra mwene marũa. Oh my God. Thank you, mami, for holding my hand and showing me there's more to life. Acha ujinga, soma vizuri. Thank you, mommy, for holding my hand and showing me there is more to life than I had thought or ever imagined. O mũtungatĩri okire kũrĩra. Ndirĩkĩtie. I cherish and love you so much. I love you right back. With lots of love, Yes. Stacy. Hey, like, yeah. You are superhuman. Oh, Super Hugh. human. Thoma haha. Haya. Thank you, mommy. You are number one supporter. You are my number one supporter. Oh yes. Mutirega sifo. Thank you for being there for me all through. Amen. You are self-proclaimed daughter, Yes. Stacy. Oh, ne proclaimire. Oh, sorry, stop crying, mommy. All the best. Mwah, I love you. Thank you. Rĩu We woka na kĩ? Ndakũruta gwĩkĩra nguo mũnene. Nĩ ihinda rĩa rĩa iheo, sorry. Ĩ we nawe. Nĩahũra challenge kũnyonia atĩrĩ niĩ rĩu ndingĩ- rĩu niĩ ndĩ mũndũrũme ndingĩciria maũndũ ta macio rĩu niĩ nĩtũcemanie kũrĩa ũguo no class no Riverine. Riverine. Aba twĩkĩre rwĩmbo. Stacy, reke ndĩmwĩkĩre rwĩmbo cia kũrĩra. Oi. Mwana cikũ mathani ohirio thĩna Nairobi. Oi, nĩ niĩ Ici nĩcio ngwĩkĩra rwĩmbo. ndĩrekĩra. Ĩ rũrũ. No tũmandĩre rũrũ. Oi.